Uruguri-inĩ wa watho wa gũtereba mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, amemba a ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ NAT arĩa makoretwo makĩregana na mogarũrũku maya matigana kũnyita itemi. No Minista wa Gĩthomo George Magoha arauga atĩ ũyũ ti ũndũ ũngĩcokia na thutha harĩa mogarũrũku maya makinyĩte, kuona hamwe na mangĩ arutani nĩ mathomithĩtio ona gũtuĩka NAT marauga arutani marĩ o harĩa marĩ. Field reports indicate that those teachers are now better, more confident in their delivery. Teachers are telling us that they are more confused than they were before going for the training. Uge wa NAT atĩ kũrĩ na anyiti itemi mahingĩrĩirio mogarũrũku-inĩ maya, Magoha arauga no kĩgwatio tu. Stop saying that there are no stakeholders. I've even seen your signatures there, you as the person, where you took part in those stakeholder engagements. Kũrugũrio kwa watho ũyũ gũkĩhũra mũhũri wa kĩĩranĩro kĩa ministry ĩno gĩa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mogarũrũku gĩthomo-inĩ. The policy itself is unconstitutional because it doesn't meet the minimum threshold of public participation. So if you bring an idea that is good, we will take it. If you bring an idea that is most unreasonable, we will shred it. Watho ũyũ nĩguo ũkũhe anyiti itemi mwerekera wa itemi rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyita nĩguo mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũthiĩ na mbere gũtarĩ na ihĩngĩca. We are putting the lives of our children at risk by engaging in haphazard experimentation of programs. And I want to assure the country with all humility that this is the right thing to do, and I want to thank them for moving with us in this direction. Hamwe na maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩrio kũgerera watho ũyũ nĩ gũtigĩrĩra mogarũrũku nĩ makinyanĩrio gũtarĩ na gatithio, gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku ikĩro-inĩ ciothe cia gĩthomo na gũtigĩrĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩru kũrĩ arutwo arĩa marĩ na mabataro ma mwanya. Which will ensure that all learners acquire competencies and qualifications capable of promoting national values, inspiring individual innovation and lifelong learning. Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ ĩrekereirie mabuku milioni 12 ma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Magoha akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ nĩ meharĩrĩirie gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa 2-3-3. Kũrugũrio kwa watho wa gũtereba mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, Minista wa Gĩthomo George Magoha augĩte nĩ ta kũmbũkia ndege ya mogarũrũku maya ma gĩthomo, mogarũrũku marĩa arauga thengia wa mĩrũgamo ĩtiganĩte kuma kũrĩ anyiti itemi gũtirĩ kĩhĩngĩca gĩkũmarũgamia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.